South Ngariama nĩ kũmwe gwa icigo iria ciaraga riũa mũno kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na nĩguo kũhũrana na wagi wa maaĩ, ofisi ya mũmbunge wa kaunti ĩno wa Aikari nĩ yenjeire Aikari amwe ya irathĩro ndobori iria ikũguna Aikari na cukuru iria irĩ gũkuhĩ na maaĩ. Gũtanyĩtwo atĩ gũtirĩ hĩndĩ ndobori ĩno ĩkaga maaĩ, kuona marahũrwo na hinya wa thitima ya solar makaingĩrio itangi. Na ngĩcoka ngiuga mbeca iria gũkwangana thĩinĩ wa ngafu nĩngũgeria ku make sure nĩngũbota kũmabe maaĩ, na nĩngeretio mũno tondũ gũkũ South Ngariama ndokire ngĩmenjera kĩthima ngĩmekĩra solar panels ketha matigabũthĩre thitima tondũ na thitima nacio igoro mũno, na ngĩthiĩ ũguo njikũrũkĩte tarĩ unyumĩte kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Nyamindi ona gũkũ launch solar panels cia kĩthima kĩrĩa kĩenjetwe nĩketha andũ mamweya mabote gũkorwo makĩona maaĩ ma kũnyua. Gũkĩrio Aikari nĩ matarĩirie gĩkeno gĩa kũnyotorwo nyota ĩno, rĩu makiuga nĩ maiga mĩtũngi thĩ. Ona tũngĩrĩ na gĩko mũno tondũ maaĩ nĩ rũbingacĩ, mũtũngi ndiramu nĩ 200 mũtũngi ũmwe, na ndiramu ĩmwe sorry, no mũtũngi nĩ ciringi 20. Nona mũndũ ũrĩa mũkũnda angĩbota kuona maaĩ. Ciana nginya cukuru nĩ yatherire na nginya gũkĩgĩa mahũa ona irathi ikĩthera, na mwana onoka ategĩciko akethamba njara na akarĩa irio. Koguo mathĩna ma mĩrimũ nĩ mathirĩte, rĩu tũtirona kuna mathĩna acu mingĩ ma mĩrimũ nĩ tondũ tũna maaĩ. Ndobori ithano nĩcio cienjetwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa South Ngariama, na ingĩ ya andũ arĩa maikaraga gũkũ makoragwo thikimu-inĩ, na ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũmarahũra makĩria kũhĩtana na ng'aragu. Kwenjerwa ndĩmwĩrĩre ithima ta kĩndũ ithima 4 cingĩ nĩ national government na NIB makanjĩrĩra 3 gũkũ Mwea kũrĩa kũngĩbotekeka. Thirikari ĩrĩa ĩgũkorwo kuya county, thirikari cia national government through the MPs ndĩngĩũria gũkũ Mwea andũ arĩa tũthurĩtwe to make sure andũ arĩa nĩ magĩte na maaĩ, tondũ Mwea ũkoragwo generally kuna thĩna mũingĩ mũno wa maaĩ, na nĩ tũrenda andũ ma Mwea makorwo mena good health, matige kũgĩa mĩrimũ ya maaĩ. Ndobori icio cienjetwo gũkuhĩ na cukuru itiganĩte, na cukuru wa mũthingi wa itangi-inĩ nĩ ũmwe ũgunĩkĩte na maaĩ maya. Tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 4. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.